Niĩ njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Na mũthenya wa niĩ ndirarĩ mũnyite ndirarĩ mũikie thĩinĩ no rĩu nyumire kũrĩa thĩinĩ njũkĩte gũkũ nĩ tondũ ũngĩnukĩra nĩraigua kĩruka kĩanga no rĩu nĩ tũkenagia mũno na ũndũ wa kerĩ ithuĩ twĩta content creators okorwo no mũririkane maguta maitũ marĩ oku tondũ no mo twakĩmundirio na tondũ tũtikĩrĩ twahakwo mangĩ-rĩ ona ithuĩ tũrakĩruta wĩra na maguta marĩkũ nĩkĩo tũkĩte gũkũ ũguo na tũtiũkĩte gũcicerekea tondũ no nginya tũrĩrĩa kũrĩa mbere gũkũ mũndũ gwĩtwo Kikuyu Star gũthĩnjĩtwo mbũri 100 nĩguo nacio ndegwa nĩ 30 koguo andũ othe a bypass kuma kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine Gĩthũrai kanitha ciothe cia JCM cikoretwo cigĩkinya gũkũ headquarters na ndinoiga njĩtagwo atĩa nĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a nyambĩrĩirie na kwaria na no wega na tũrakenerera mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Reverend Ben kana Bishop witũ Bishop Kĩengei nĩ mũndũ ũtũkenagia mũno na nĩtũkoragwo tũgĩkenerera maguta mau make nĩ ndirikanaga he hĩndĩ twokire gũkũ kanitha-inĩ agĩtũhoera agĩtũhaka maguta na no tuge atĩ maguta mau nĩ tuonete magĩkorwo magĩkĩruta wĩra tondũ ona mawĩra maitũ nĩ mathiĩte na mbere ũguo matiararamaga tũgakorwo tũkĩrathimwo mũno makĩria na nĩkĩo twĩkinyirie gũkũ tũkinyire tene thaa 9 cia rũcinĩ tuma gũkũ na ithuĩ tũkĩte gũkũngũĩra in fact tũtirĩ wĩra tũkũngũĩra na andũ mamenye gũkũ nyama nĩ nyingĩ na kũrĩa kwanjia na kũrĩa Kamaki gũikũrũka nginya OJ mũcirĩ ũmũthĩ tirathĩnjwo ona nyama iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ ũguo we wĩ hau ũngĩkĩenda in fact ũmũthĩ gũgĩkorwo ũgĩjitreat ũmũthĩ nĩ twĩ gũkũ mwena wa JCM nĩ kũrĩa na gũkua na ũndũ ũngĩ ingĩenda kũririkania mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ gũkũ angĩkorwo hena mũndũ ũratwĩrorera hau na nĩ arenda ona gũkorwo agĩũka nginya thaa ici nĩ atĩ ũgitĩri tondũ rĩrĩa handũ hena andũ aingĩ-rĩ andũ nĩ maroraga hihi ũgitĩri ũkoretwo hana atĩa ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũbacĩrĩirwo mũno makĩria ũngĩrora kũrĩa ũguo gate-inĩ nĩ ũrona kwĩna maabithaa a thigari aingĩ mũno na ona andũ a Kenya Police turonire maraitirwo aingĩ mũno makĩria koguo we ndwakorwo ũgĩgĩtigĩra ũkorwo ũgĩkinya gũkũ na gũkũ bara ĩno yothe kũnyitanĩte kũnyitana tondũ Kĩengei nĩ mũndũ wendetwo mũno makĩria nĩ mũndũ wĩthondekeire rĩtũ agethondekera nĩ endithĩtie we mwenyewe ona hatarĩ kũhakĩrĩrwo maguta ciĩko ciake cia nda kũheana mũtu kũririkana ciana iria cina mathĩna nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkenagia na rĩu tondũ nĩ inyuĩ mũmenyaga mũno mũiguĩte tarĩ atongoria arĩkũ maroka rĩu gũkũ ũndũ wa mbere mũndũ ũgwĩtwo gavana gũkũ mũndũ ũgwĩtwo ona senator gũkũ ma MCA tũtingĩhota kũmatara tũraigua in fact ona fununu cirakiuga atĩrĩrĩ mũgathe deputy president wa bũrũri wa Kenya Rigathi wa Gachagua onake agũkorwo gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ ndeto ingĩ cigakiuga his excellency the retired former retired no me former retired ni ũndũ ũmwe former president gaitũ ga gwĩciarĩra ona gakorwo gwĩkĩrwo atĩrĩrĩ ona ngina wa Kenyatta onake arĩ o gũkũ amemerekia nĩ tuona amemerekia arĩa magĩkoragwo makĩruta wĩra na Reverend Ben mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba nĩ twamuona gũkũ Akoni wa Thũita othe mekinyĩtie gũkũ nĩgetha gũkorwo makĩnyitĩrĩra ũmwe wao nginya ithuĩ Kikuyu ngwambĩte kuga rĩrĩ arĩa marutaga wĩra nake kũrĩa ũguo ceceni-inĩ rĩu ona ithuĩ tũrutaga wĩra hamwe no harĩa tũtathiaga obici ĩmwe Kikuyu online media ona ithuĩ nĩtwĩkinyĩtie na njĩra nene mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra wĩra na tũgĩkenerera ũmwe witũ nĩ tondũ rĩrĩa ũmwe witũ ahotana ona ithuĩ tũkorwo tũhotanĩte na rĩrĩa ũmwe witũ ateithĩka ona ithuĩ tũkorwo tũteithĩkĩte wasiringo na nipiana mambo wanataka shukuru lakini no kuisha our bishop ni agituika bishop of the best na mwathani athie na mbere gukurathima niguo nayo kirathime andu angi niguo at least tugikurie bururi yes no ndo ngiongerera ona ni ndigwiciria hena undu ngiongerera no ndumiriri yakwa ingikorwo ngenda gutumira mundu gwitwo no hari ukai mundu na ngai ndungimenya yes mundu gwitwo Muthee Kĩengei bishop elect gwire congratulations na ngai athi na mbere na gwika maundu mega mundu gwitwo DPP agikorwo no uririkane kanitha uyu wa JCM ona ndoninite miaka na ni urona uria ukoretwo uthiite na mbere na gukura wina branches citiganite guothe bururi-ini na ona muno makiria kuria uguo nja wa bururi ni gukiri na kiria kanitha ikiri kuu na uguo tukona ngai ni arathi na mbere na gukorwo akiambararia mundu gwitwo
Kiengei na njira nene muno makiria agikorwo ena kanitha icio ciothe bururi mugimari na ona nja wa bururi ndona kiu ni kirathimo kinene muno na ona andu anja wa bururi ni mekinyitie guku so tugatuma ndumiriri citu cia kumwira congratulations we are behind you na ni turathimaga muno makiria yes tu reke tuthie tukari tukweterera yes mwirore ni twarikia gucemania na athuri angi makiri haha twende tukorwo tukiaranira nao guku guo kanitha-ini wa JCM na twire mokite kunyitirira Reverend Ben na njire hana kwambiri na maritwa maku thank you muno gitagwo heza MC kana mutungati heza MC mbere ni gucokia ngatho rucini rundu ni tondu wakanya gaka mwathani atuhete ka muthenya wa umuthi wa murata wakwa muno ugwitwo mutungatiri Ben agituika bishop ti kawaida mundu gukinyanira hau na miaka iria enayo agituika bishop no ni turagoca mwathani tutonde acokanirie gikundi kia andu ingi muno uri andu ingi matereciragia na ingira atungatiri ari othe maroka mwenjire yo ya mundu gwitwo Kiengei kana mutungatiri Ben magerere njira-ini iyo nigetha mahote gukinyia andu haria mendaga no matige kugera njira ingi cigutuma athuri na atumia makarakara kana merire gutungata Ngai ni tondu mutungatiri Ben niagerete njira njega muno ya kuonania ati ona ukihunjagia ni wega gutugana kiria gitumaga turirikane mundu gwitwo Dorcas turirikanaga Dorcas tondu ari muheani ni atumagira atumia ndigwa tumagoti akamahe tumagoti nikyo gitumaga aririkanwo koguo ona muthi utukite haha tukimwakilisha nigetha tumuonia ati ugu areka ni wega na thutha wake wow asante sana mutumire ndumiriri ya kumuish congratulations kiria ingimwira ni ati Ngai wa murathime Ngai wa amuhe fifa na akinyire o hau uguo ndakagerie ati riu tondu ningi ni agituika bishop akiria andu aria me thutha wake kana na megukorwo makimujoin atiye mundu wothe na akinyire hau na Ngai wa murathime maguta ma bishop etikirike muno nigetha ahote kuhingiria mbere ni kaundu kariku kau kamwe wendeire mundu gwitwo Reverend Ben Kiengei nako katumaga wigue Kiengei gaka niko kaundu karia kamwe gatuma njigwe ngimwenda muno makiria gitumaga ndimwenda muno ni tondu ni mundu waragia reality aragia ma undu uria wiho na uria wikuo wa keri ni ndimwendeire ni tondu mundu muheani aheanaga kiria nakio nionanitie njira njega muno ya kuheana kiria enakio ona kungikorwo ringi ni onaga uteithio kuri andu aria angi ni ati ni ahotaga kugayana na muthini na macio kuu ndiko kuhunjia gukorwo ati ni arangayana na muthini mundu uria utarikite wow asante sana na mwirori twina muthuri ungi wi haha ona kiagaithanie etwire etagwo atia amaritwa makwa nyitwa mutungatiri Kremeni Gacanja Mwiruri kandi muno ki Jesu ni mwathani njiga kuria mwena wa utawara githunguri ya utawara wow na turona mutungatiri nawe ni wa gukorwo ugikinya gukuguo JCM ino twende ugikorwo ugitumira mundu gwitwo Reverend Ben andumiriri yaku wita mutungatiri mwenzake wa mbere ni ngira Bishop Ben congratulations my friend na ni ugenetie muno muthi uria Ben athiete naguo ni muhunjia mwitikiriku namo ni makristo makinya maria Kristo aheanire tuga rumagirira imakinya maya oro wa gutugana oro wa kwambararia heo ucio niguo ndure wa mbere muno ungenagia na mutungatiri Ben tondu ni akuragia heo cia ni anyitagirira andu agatigira ni makinya na akamambararia muno tondu ndeonaga ona ngirwa nginya muhunjiria wake ti mundu wi ambararagia ni mundu wi nyihagia ndi mwi muno kuma ari muno uguo kuma kirathi gia uguo thiete ambararite ona ari mundu mumemerekia na akiri muhunjia undu ucio ni ungenagia muno na ngeruta nake muno na ngamenya ona thaicio na aingira revo-ini araingira ya muthinjiri Ngai kana ya bishop no guthi na mbere kunyitira iheo cia andu na guthi na mbere gukuria andu nigetha makinya mathi na mbere gukinya yes wow ndumiriri hihi kuri ashirika a kanitha wa JCM tondu riria makorwo makiona kana riria makorwo makigia na muthikafu muthikafu ni enda gukorwo akinyitirirwo na njira nene muno makiria hihi ni ndumiriri kungienda gukorwo ukimatumira ndumiriri ingenda gutumira kanitha wa JCM wa mbere ngimera congratulations na wake ngira matie maguta macio muno tondu he ndumiriri muingi mera maguta otegutia matingi kurathima maguta otangitia matingi kurathima riu ungitia maguta macio ni magutuga kirathimo muno hariwe na megukutora haraya muno na ni ugutuga kirathimo muno na ni ugutherema ona mwenewe metikira gwathikira ndungata ya Ngai Bishop Ben tondu ni njui ni mutungatiri mwega mwinyihia na makiria mundu dia na mbere kiroraga makuma miturire ya ndangiona mundu muhinyiru kwa mutigio aca ni mutungatiri mutii ni mutungatiri mwega Ngai na mwinyihia muno asante sana ona we murathimo muno makiria haya
Igongona rĩu.